MC. Arimi a macani kuma Githii kia Nduti mwena wa Kandara Murang'a ni makenete ni ciana ciao 1,500 kuheo bursaries iria ciumanite na urumwe wa gutua macani mega. Kuringana na muikarari giti wa Githii giki kia Nduti Nancy Ndung'u ni ati bursary cia mwaka uyu ni ciongererekete kuma mirioni 4 cia mwaka muthiru nginya mirioni 6. Ni twambatirite kuma bursary ria twaheanite mwaka muthiru ni tuongereire kuma mirioni 4 nginya mirioni 6. Wira uyu witu wa macani ni ukoragwo ari wira busy muno na koguo rimwe ni tuonaga aciari ringi mundu angikorwo ni arendete gukorwo akiriha mwana mbeca thukuru na ndanahota kuriha athie gwetha mbeca na njira ingi macani makorera migunda kuo tukona tungi support aciari na njira ya kumahe mbeca cia bursary. Wira witu wa macani matikurira migunda ni tondu ni mabatarainie. Ni oritie thirikari kunina mihinga o yothe iria ikoretwo ho niguo kunyitirira murimi na njira nene na makiria kumwethera thoko kuona macani maingi matire na gwa kwendio. Cai uria wi bururi uyu ni muingi muno na ni tukubatara gwikira kio na andu aria mahetwo igiririki wa kwendia cai mekire kio twethe thoko ingi tondu riu thoko iria tumenyerete iria cietagwo traditional itirahota kugura cai uria ura produce bururi uyu koguo ni tukubatara to get out of our comfort zone twethe thoko na njira ingi. Directors a Githii giki kia Nduti makigathiriria matanya ma gukinyaniria mirioni 40 cia urimi mwega wa macani. Mbeca iria cia cokanairie ciari 1.4 million no last year iria turahotete guka after 3 good cia mwaka umwe tu turonete mirioni 20 na ciringi 700,000 no mwaka uyu ni tureciriria ni tura project ukona no tuone kuma mirioni 40. Bernard Njoroge kuma Fair Trade akiuga Githii kia Nduti nikio gitongoretie hari kwamukira premiums cia macani mega guku akiuria arimi mathie na mbere na urimi wa gikiro kia iguru. Ni turona ati cai no hote kuhutia family nyingi na ni tukuria thirikari kihinda-ini giki mararora bill ya cai marorera mangihuthia murigo kwi mukurima. Arimi magitaririo uria mauritwo marihi ma bithi kuona mbeca ici ni ciongererekete kuma mwaka muhituku. Yahura njeki handu hanene tondu yari hata mungima na hindi iyo ingi ningi ndahetwo he mbeca ciatigarite na riu haria ciatigarite cionganiririo na icio ni yathie tamu imwe na nuthu na no njuge ni njega. Arimi a guku Nduti makiurio mathie na mbere na gutua macani mega nayo thirikari ikihoywo thie na mbere na gwethera arimi thoko na nigetha makahotaga kuona mbeca njega cia macani. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.